thimo yaku hihinya star 860 star 411 hash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndio waguthi na mbere guikarania na ithio ni mwaria maundu maingi muno megie uhoro wa uteti ririke tabesigane na uteti twambe tuhorore maundu megie uhoro wa uigithia na kuigithia turaiga uhoro wa thuguri ya migunda, thuguri ya wendia na uguri wa ngundu kana migunda. Na umuthi turugamirwo ni kambuni ya wendia ya migunda itagwo Jester Real Estate. Jester Real Estate na CEO wao etagwo Stanley Kife. Stanley Kife negutwira maundu maingi muno megie uhoro wa kambuni no ya Jester Real Estate kuria makoragwo nikimendagia ndakore mendagia migunda urio ngigira na mugunda ni ukorwa gituhe namba yao ya thimu na kuria makoragwo na urio ngigira kindu no ni ngenda nguririe kiuria haha namba yako ya SMS ku thini wa studio ni 22 inya ni 22488 no ngithia YouTube channel ya Inoro TV no guthoma ndumiri ciaku iria ciukoro stwaranite na kana ciuria ciratwarana na ndiretira twinayo muthenya wa umuthi mundu gwitwo Stanley Kife. Yes. Good morning. Good morning, John. Uhana atia? Uti na kauru. Kumaria twirigaine. Karibu sana. Asante. Kwa Jester niki mwatukiria. Ko no thayo. Na ukendera ukihe client indo njega. Ni. Karibu sana ndio mundu rakona rita ria mbere ri. Ni wega ni njiguaga nyonaga ari wega na gukirwo ndagutambura ari no mundu tamburukitie onekaga imo na wait. Okay. Yes. Hamari twajita Stanley Kife wa Murige. Na ni murugamiriri munene wa kuria Jester Real Estate. Jester tukoragwo haria bypass ya Ruiro haria Kamakis nyumba itagwo Crown Z Towers room second floor ya kere room 3 ate nyumba wa mitatia Crown Z no ngino mundu tari wa Crown Z haria iliganitie na KCB branch ya Kamakis kana directly opposite Quickmart ya Kamakis. Kogo mundu akimana na Ruiro ri okona Quickmart amenya ni mwena uyu ungi amenye opposite na siliganitie na KCB. Good. Yes. Karibu sana. Ona tutalithiite muno no njede ujire ni muri namba ya thimu ni turi namba ya thimu namba ito ya thimu ni 0702 04 46 56. Tumeshokera ringi ndo wa mundu ringi wa gweta ni karamwe gucaragia 0702 04 46 56. Ino ndiko ginya na WhatsApp kana no ni riko WhatsApp ungikorwo wina kiuria no wingire WhatsApp na ni ugohota gutaririo gucokerio on time. Karibu sana ori ngireke ngonyite ogeni na ngwire atiriri ni mwaka turathi na mbere na kuinekereria na njino korona ni yaku ya muico niyo ya muico niyo show yako ya muico guku na ni ngoya kanya gaka nyambe njokerie mwiroreri witu ngatho ni gutwihoka kuria Jester. Ni tukoretwo mwaka uyu ni tukoretwo tuthiite wega to ni tuhotete kuheana title 800 Njoroge 800 titles thini wa mwaka uyu na tugacokeria Ngai ngatho muno na client itu ni gutwihoka na gutu trust taru kambuni yanyu mutongoragio ni kiri gitongoragia kambuni yanyu kuria Njoroge kwiraga ithu tukorwo na ituge ithatu iria citumaga turute wira wega. Ituge kia mbere ni honesty. Tukorwo na very honest ucio ni uma undu ucio ungi wa kere ni tukoragwo na deliverance ati twakwirira undu ni tuhota ku deliver undu ucio ungi wa kere Njoroge ni wa bata muno ni customer service kuria tutienda itherũ na customer service twenda gutuga client itu wega na makaigwa me mucie ciuria ciao ciothe tugacokia na makahota kuigua ni maiganira icio nicio ituge iria citumite
tukorwo twi haha arafu Njoroge uria mundu ni athia athomete uria agathikiriria na nikio ndakwira customer service ndi kindu gia bata muno ni tuhotete gukorwo tuthikiririe customer magatwira kiria marenda na Njoroge no ngwire uhoro wa ma njikarite haha kuheana taito 800 ti muthako na tufotete ku achieve uguo ni gukorwo taito citu ciko ciiridi na tikuga ridi tikuga ati mugunda wothe ni kuga opportion 50 by 100 nicio twendagia broti opportion ni ri taito yayo na kuma hau Njoroge ithui tondu opportion ni taito yayo tugakorwo ni turahota ku deliver taito within 14 days igakorwo igithoma rito-ini ria client uria wagura cash nikio tuhotete ku achieve that na tugacokeria Ngai ngatho muno he kindu wa gutagia bata muno honesty na gukorwo mwe honest andu makoragwo muno makihenio how do you make sure that undu mwerira andu niguo ucokaga mundu agakora noguo Njoroge gukwira horo wa ma ati ithui woka kuria kamwiri ona uthiite site tu encourage mundu oke office woka office ugutaririo process ya kuma mugunda haria twawoire ginya haria tugukinyitie Njoroge ithui ni twikaga ginya kindu gitagwa amendment ya mapu koguo broti iria wathura already map ni ya thirikari ati ona utangithie site utume surveyor waku ni ekuhota guthie even in that plot na confirm ile size yo tondu no map ya thirikari ekoya athie ground na hote guthibitisha broti yaku haya riu ni ndu no kamoko matheri ni woka na kindu muthu woka na kimundu gwitwo Murege Stanley Murege Kibe CEO Jester Real Estate yes riu Njoroge ni tuhotete gukorwo tugithikiriria na tukamthii kuria bururi uragikurira muno na kuria turona kwina return njega na kuria riu ndakurehera matu Victory Garden kuria twi Victory Garden phase 2 ni project turahingurire ro riu ni project njeru na bado ni tukoretwo tukimiendia ona itamirehete haha na ni tuthiite wega Njoroge haya guko Victory Gardens maturi tabia twire atiri ni ndo mundu hiyo utari wathi matu ni maana meigwa tondu na ndigi no magukite haha makendia matu tabia twire matu eha matu niyo town area nene muno kuma Thika uthiite na mwena wa Garissa ukuhetuka andu aria makogeni ukunyita njira iria matakiwe Garissa road ni iriku ukunyita haria Thika ri uguthiita urathi makogeni kuma Thika guthi matu Njoroge ni ndaika 30 na niyo town the fastest growing town riu mwena ucio fastest growing tondu riu Njoroge ri Thika ri ungirora demography ya Thika ri ni ikoretwo ati mwena uri irakurira thuru Keno kuu ni gwagikurire igathi Mananja na riu mwena ucio wa Garissa road ri igathi Kithimani kuu ni gwakurire matuti ni wa mbere kwendia Njoroge ti wa mbere tuko yendetio muno so ni kundu kwega ni kundu kurakura andu ni mathiete guseto kuu andu ni marahota ni kuri ginya matatu ciraima matu cigoka direct Nairobi koguo ni town ikurite na rate nene muno na nikio turathikiriirie client itu kokaigwa gutiri na fraud ka matu riu tukiuga turakimarehera abroad tajira niki kiratu mandu mende kwe tondu nona wajira kwina growth na kwina demand na kwina development tajira na growth ni wagitariria wakijira ni ikurite muno gakora ginya amenity iria ciothe cikenya bata ikuo no tajira niki kiratu mandu ma demand guthie kuo Njoroge kuria ni riera riega no ngwire uguo accessibility ya guthii kundu kuu Njoroge kundu kuria amenity ciothe ciikuo mathukuru mega thibitari njega ciothe ciikuo arafu Njoroge ri urona atiriri mundu areka mathabu no ahote gwaka tondu ni ready for settlement mundu ni ahota gwaka na agoka wira nginya Thika nginya Nairobi every day no gacoka tondu ndeciria atiriri andu yani andu manjite kurora nginya indo iria ciona gonde ntari fatatu meciria ati no nginya uthi kundu tondu kwina thitima na mai kumbe nginya climate na neighborhood ni kindu andu macaragia ndi Njoroge no ngwire horo wa ma andu nduku ici matirenda kundu kwina heho andu ni maroka magetherera kundu kwina riera riega undu ucio ungi ni ati Njoroge mundu ni arenda ownership onayo kaigwa atiriri Njoroge no uria horo wa migunda iria ikoragwo ni very emotive uria ni waigatirwo kwanyu rigi baba wanyu ni atugite kamugambo ka mugunda ndungiaka nyumba erorete yo ndungiaka erorete na mundu no maragithii magicenjagia Njoroge ugakora mundu ni aroka akiretha riri ownership ona akigwa atiriri ona ni no hote kugura handu hakwa na ndi yakire na kuringana uria ndirenda kindu kimwe uranjira muikaine na kio ri ni hora kindu gitagwo timely
title deeds. Yes. Tajira register niki mwikaga different. Yes. Ngetha mukahota gutigirira ati mundu thani agia na title deed. Yes. Na taruici cia matu cia na title. Every plot hiyo ya 50 by 100 ina title ready. That means we woka wagura cash ithu gutuhe ndiko 14 na bei ya turaheana nayo twina offer thaisi ya 259,000 hiyo ndio bei offer ya Christmas ila tukite nayo na hiyo bei ni inclusive ya title hiyo. Oh, okay. Yes, okay. Ni inclusive ya title hiyo. Koguo ithuĩ tutikona haraka. Twikaga ati tutinangagia mugunda, tukau fence, tugekira bacon wega, tukaruta title, tugeka amendment title ya map ya thirikari. Riu we woka haria no gwika transfer. Na no amenya kuria ni tuthondekete ritwa registry. Koguo na uigiririki. Riu kuria ithuĩ tutioya time nene muno, nduku 14 tugakorwo ni twakurutira title yaku. Koguo ni mukao mwikite verification na mwekira mundu due diligence. Yes, ona actually Njoroge ithuĩ kuria woka office tukuheaga copy of even the title uthio geke search ya portion ti ya matha title ya portion ya mugunda ucio. Na wajira githimi ni 50 by 100. Ni 50 by 100. Cash ni 259,000. Yes. Mundu tari na mbeca no ni kuri lipa pole pole ugoka kaigirira ngirigana rimwe. Ici ingi wakiriha na mieri 6. Haya nitwambe tuthi kundu kungi witagwo manager. No ajira wina kindu kuria manager. Yes. Manager nakuo kuhana atia? Manager kuria ni kundu guthaka. Ni kwega. Akwirire manager ni rakura na rate nene muno tondu umenye Njoroge kuma haha guthi manager na ithaa rimwe. Na ni handu bara ukuingira only few meters kuma tama ni kuo guku ni kundu guthaka no nginya ni tukiendetie na andu mageka settlement ucio ni client twendeirie na ageka settlement kuria tutigitie broti nini Njoroge na kuria turendia na 399 ni offer na tutigitie broti nini muno 399. Tajira tiri manager wajira ni utanakinya ni wahituka Keno tuka Makuyu no haria no Murang'a Teachers College ndamiona kuma haria Murang'a Teachers College uguthira like a kilometer then utani haria stage ire ita Kitini utani on your right ukuingira from there ukuingira just 4.5 kilometers kugora iko ndire rutira guthomera college hau guo Murang'a na kana thomithagia ku na no jenda ha guikara nigo kana ngureka mugunda na hau. Yes na hote kuma hau no gathie tika riu kuma tika Murang'a Teachers College thika kuma thika guthie manager renda kathate na niwega kugweta atiriri ndathire gutatake hau Keno ndaigua gitira agurika Keno riu already it is sold out na aria riu magurire nio maracoka riu kwendia aria kwi andu maria maguraga makigithia mbeca ciao riu ni hindi maracoka kukiendia riu cigakigia goro muno riu alternative riu tondu riu ngwiraga Njoroge kuma haria Keno guthie na njira ya guthie Marwa highway Nyeri highway mugunda ucio ni urengetwo ni Kakuzi kambuni ira ya Kakuzi kilomita cigana ona we kilomita cigana ona riu kurikia mugunda ucio wa Kakuzi niguo ukoraga manager koguo manager nikio rakora na rate nene muno na ni undu wa barabara iyo yakirwo ya dual carriage koguo mundu agithie no nginya wambe uthie handu coke uhane toracokana Nairobi haria hendagio matunda ri uguthie uharuruke hanini ucoke na rugongo hanini toracoka Nairobi ucoke wingirira hau hendagio matunda ni mukwenda mwire andu amekiraga signage mekire riri tu manager manager nigetha mundu amenye ni yutani arahura ni horo wa ma thitiko mundu agitwarithia ngari koguo rukuma haura mine no ya matunda mendagirio ri gutonya na rami uguthita kilomita cigana uguthi kilomita 4.5 on tarmac ni barabara ikiritwo rami koguo kuma rami guthii nginya hana project iri ni mita 200 tu peke yake koguo guhuthira kilomita 4.5 na njoke nyingire mita 200 200 yora imugunda ni wona rami we mugunda ni wona rami wega kundu guku ri manager ari ndana gwiciria niki mundu agikana mugunda ucio kuria ni ready for settlement undu wa mbere wakeri kuria ni ugwika nginya agricultural activity ni ukuhota kurima ni na riu kugira anti aria twendeirie aria hindi ya mbura ni mahotire kuhanda avocados ni mahotire kuhanda mashungwa koguo ni ready for settlement na agricultural activities. Tajiro horo wa mugunda uyu nginya size na bei ucokere ringi na namba yaku ya thimu. Mugunda uyu ni 50 by 100 na turawendi na 399 namba ya thimu ndakwira ni 0702 04 46 56 cokera namba ringi iyo ikere wetikire ndirage gucokera tondu yacokire ndidage ona hindi ciothe mwire acokere namba na tondu customer we hani undu wake ri I don't see the problem ya gucokera namba ni 0702 04 46 56 but why manager ru jira why ru jira nyenderia njokeri kiru kiari ri why manager
manager it's good because of accessibility. It's very accessible. Yani ni ukuhota guthie kwaku na umire tondu hatire handu uracemania na ndoro Njoroge ni kundu guthaka ni ungihota gwaka no hote gwika activities yaku cia urimi tajira tirire mundu renda nyona ringi riu maragura migunda ndu akirito speculation settlement na farming tajira tirire guku niki ideal muno customer agio kakwirenda guthi manager kana kwirenda mugunda ri na wajira ni mumutaraga aingira office ri ungimwira agithi manager akorwo niki priority ya mbere Njoroge speculation no njega tondu ni gukora ringi mundu ena gwake ta riu ni tuonete Saj andu athika muno sana tondu ma understandite uria gukihana uria yani makorete ta riu aria mari address ri Njoroge ri ni turakora ni turona customer tondu mathiite address gwi githaka na riu ni gwagikurire gutihutikaga koguo for speculation andu acio ni maroka aria maikaraga manager aria maikaraga Ngoigwa ni maroka muno na rate nene muno ni kuga for speculation kwina andu maruta wira thika ni maroka muno ni undu wa guseto na nikio rona nginya project itu andu ni mabetie nginya gwaka Njoroge tondu handu hau ni handu ukuma kiroko uthie wira no coke hwaini ikundu kwina thitima kwina mai koguo ni it's ready for settlement farming ikurima Njoroge kundu kuraga wiraga atiri tofauti ya manager na Murang'a Njoroge environment no imwe no kuria boundary cihakanitio ni tondu ukoraga barabara imwe no uyu ni Murang'a barabara uyu ungi ni Machakos no ona ne gukihukira guthie Murang'a town Njoroge kuma no guthi manager ni hakuhi ni ndeka 15 gukira guthie kiria guthie kundu gugwitwo ona ndukinya Maragwa tondu riu kuma Keno ri guthie manager ri twoya ndeka 15 haya ni tucoke ringi riu ni tucoke ninge kuria Matu ngwicia twambe tucoke ninge Matu riu unjirie we umuthi tuguthi Matu na tuthie manager no tunathie Matu ri tondu tuma ku he maundu hiu koretwo ukiona kuringana na customer uri irenda no ria gukorwo kuhana na nginya taru ria currently kuhana turete kuhinga mwaka na maundu ta macio Njoroge ni ngukwira undu umwe ati customer merendaga kindu rindi title deed na me very particular uhoro-ini ucio na nikio ithui customer itu aingi gukwira uhoro wa ma ni ya cash tondu oka haria office ukamuigirira title ukamwira ni weno wandiha uhead 14 ni tukoro twa go transfer tore yaku Njoroge taru kwi mundu wari na resolution ya mwako yo no nginya gurega fraud mama ndirakorwo rogo maitho-ini ngakwira ndugetikire uthie na mbeca icio Christmas tondu mundu ni koragwo na rimwe mundu ni mundu agakaga discipline ya gwika ati ni kimbia ndigukoini mundu aigua hinya akihuthira no January ndiguo taru kwi mundu wina tubesa na mani no gwaririe ngwire ndukareke December ikinye wina mbeca icio uka wigithie tondu mugunda ni uri discipline ya guseva tondu riu mugunda ucio wagura ni ukuhe miaka igana ona Njoroge nigetha ukahota kwendia naki no ungiiga mbeca icio muhuko kana bengi mathina no meguka murata waku ni agukombire ki Njoroge sikona gwa kuingira riu nikio turera muone uri witu muthi ukawigithie ukawigithie utwarwo site visit na ndaiga namba itu ya thimu ona riu thaici wahura ni kuoyo ni 0702 04 46 56 na ndakora tukoragwo haria bypass ya Kamakis haria bypass ya Kamakis building itagwo Crown Towers ni second floor haya nitugichokera na bei ya thimu ringi ni 0702 04 46 56 haya nitugicoke ringi o Matu wajiria kuria Matu ni kundu gitagwo Victory Gardens tajira horo wa Victory Gardens riu ri ni ukorirwo wajira ati kuria ri Matu ni town irakura na ihenya muno the fastest growing town na niyo nene muno na wajira wina offer ndirandika wina offer ya 259 iria guthi nginya mweri 24 hili ya Christmas nigetha andu makenjoy Christmas wega na Njoroge bado nituraheana iheo cia Christmas nituraheana shopping vouchers wagura tugakwe shopping vouchers nituraheana t-shirt igukira au client itu thengio kwa mundu kugura uyu na ni cieri kana no Victory Gardens ya ni cieri tura treat customer aitu equally mundu wothe uguka kugura over this Christmas nitukuhe shopping voucher tikare oringe Matu ri rira ria kurihana atia rira ni ithaka kuria
ni handu convenience ati ungohota kuingira gwaku already ndakwira matu yambirie kwendio kahinda kahetukite koguo andu ni wamiona ire niyo matu town ni wakiona mugunda witu ni tuhotete go fence na tugekira gate ndona ni kundu guthaka ungihota kurima ni kundu kuhanditwo ona maundu maembe neighborhood ni njega Njoroge kundu kuria thitima na mai ci handu hakuhi koguo ni ukuhota guthie thaici na wake nona maundu maembe marekaga wega nona neighbors Njoroge ni andu maraka manyumba manene no iyo ni skuru Njoroge i hakuhi na mugunda so ni kundu guthaka na ngihota guseto tajiratirire indo he amenities imwe ndo ningi makiroraga mai thitima barabara maco makarora access ya mathukuru na makarora ningi access ya kindu ta thibitari borithi maundu ta macio mahana atia Njoroge ni ndamenya ni uri wathi matu ekenya mbere ugwerethere mugunda uria wiha we matu kuma matu ni ndega 10 guthii mugunda ukuingirira haria kivandini bara ya kuingira mugunda ucio ni thutha wa nduka cia kivandini ni thutha wa nduka cia kivandini ukuingira ndagika 5 tu ukinye mugunda koguo you can imagine thibitari iria cie matu nene koguo thibitari ndina icio iho thukuru actually few meters from mugunda ini ucio na mai na thitima cikirikwo Njoroge na wajira mugunda ni 259 uthimete atia ni 50 by 100 na tutigitie brotin nyingi na ni 50 by 100 iginyu wega ona ungehota guka confirm na survey waku ithu tukorwo na transparency tukago twara process ya mugunda na nigukwira undu ungi Njoroge ithuĩ to nginya ate uke ugure woka office ona guguthikiriria ni kindu gia bata muno utwire atiriri ndatwarirwo no ni fulani na ndionire kai ndatwarwo wega gwika atia kiuria kiu ni tuguhota gukuguide nginya tugucokerie na tukuonie uria ungika nigetha uhote guteithika haya tajiratiriri ndigukoma ture opportunities ya gutherema ndirita muigithia na inyuire na ndari horo wa stability and opportunities niki mundu agikana mugunda ucio ngena umithio tariu Njoroge andu aingi aria magurite matuna hau gabere maguraga agri 40 agri 50 koguo no ugure for speculation ati after miaka 3 broti ciakwa ne ukorwo ikurite nginya mbeca ciganona koguo no wigithie mbeca ciaku undu ucio ungi ni ati no hote gwaka na wikare undu ucio ungi ni ati no hote gwika agricultural activity ona no uthi wake site house Njoroge na wandike mundu na akuroragire nguku ciake njiri ciagire goro muno na no uyu Njoroge koguo ni ukuhota kuigithia nguku kou na ukahota guciendia haya akwendu maroka mekoragwo diaspora andu diaspora riu tondu wina kanya kamwe amwe megukorwo guku na rege mari diaspora acio na watia okorwo mundu wa diaspora na we guku this is the highest chance yaku ya guthie mugunda lingi ndurenda gutuma mundu we urenda akwionera hura namba iyo ndakura ni 0702 04 46 56 0702 04 46 56 wahota kuhura namba iyo ubuku site visit utaruo na Njoroge thaici aria mekuhura na maiga ni mekuoneka umuthi kuma thainya ni andu ni megutwara site visit na ku tuthiaga every mega nitukona mega site visit ya matu which is on Wednesday na Saturday icio niguo nduku iria tuthiaga matu no mundu ongikorwo ndukuoneka nduku icio bado no twara wahura namba iyo na ndaiga ni 0702 04 46 56 ni mukuhota gubangana na utwarwo hindi ria we ukuoneka hekido ni ngoda kuona bici ringi cia he mundu ajira nenda kuona bici cia matu tondu ni ajira atini niona miembe ikuraga ku tari nginya ihanditwo Victory Gardens ni kundu guthaka na maembe macungwa ndimo ni cikaga wega muno ku na ni kundu riera ndakura riu gutire heho ku ni kundu andu aya tondu mundu akura miaka iri arathi ni wakiona ni kundu guthaka Njoroge matu ni nene muno na kuma hau ndakura ni ndagika 10 ugakinya mugunda riu ni hau gate-ini na mugunda witu ni tufencete ni wakiona maembe ni makuru ona nuona andu ni mahandite mbembe na rimuthaka kutini tiri ungihota kuhanda bara ni turegete wega na tuga fence ni kundu ungiuka wake ni wakiona tanu maembe ni wona ni maciaru wega na ni wona neighborhood uria kiri thaka Njoroge na masukuru ni wakiona ni weyo koguo ni kundu ungiuka na wake no settle na uhote kurera ciana ciaku ku tondu Njoroge ni
no especially he kaundu tuonete nduku ici migunda tene ndiagoragwo ni atumia nduku ici riu thaa ici ni surge ni atumia ni mararutira muno kugura migunda tondu ringi mundu kwao ndakiheirwo ni wakimenya kaundu karari na hau thutha atumia tene matiaheagwo mugunda matiagayagirwo riu ni merutanirie muno makaiga ona no mahote kugura nigetha ona ciana ciao ri cikione handu tareke ndi uria tirire by the ndageri gwika mathabu mari ngire muithitu ni aimire kwao akihika magitigana na muthe agitigirwo ciana muthe akiura riu mwiritu ringi ni mama boys niguo mareta riu marena ni mama boys ni maroka wajira ni riu maroka niguo na no the ni ega ni itu na nikio ithui kuria turahota kuma consider na tukamuhota ku deliver on time nigetha ona akeri ndangikorwo yumite nduku icio ciothe agasave mbeca ciake ithuĩ tucoke tumu disappoint asa ndakwira kuria wagura cash nduku ni 14 tariu aria mekugura thaa ici Njoroge before Christmas megũkorwo na taito ciao tondu tariu urajira agurire ciana ciake oku kwanyu mwena ajira agurire mananja ya mbere akigurira ciana ciake igire na ni arakena muno ni araigua mwaka wake ndunathira uru mekuo na kwina aciari nginya marabanga ciana ciao thaa ici makaiga ni ndirenda kwandikithio andika mwana kuu nugu banga ciana ciake tondu riri Njoroge ndena igai ringi mwana ucio angikata angimugaya tondu ndakigairwo mugunda uria wa ancestral tareke Julia tiriri mundu gwitwo Stanley Murigi Kibe CEO wa Jester mundu angienda guthie gutoro site visit tondu ajira muthiaga every day eguthia atia riu uguka haria office-ini itu na ndakwira office itu haria bypass mwena wa Kamakis building itago Crown Towers turiganite na KCB branch ya KCB ya Kamakis na opposite Quickmart na ukuhura thimu wenda ku book site visit ni 0702 04 46 56 chokera ringi na beo 0702 04 46 56 na ndakura kuria Njoroge woka uga wambe wonio mapu ya kundu kuriku ku map ya thirikari wambe wonio uthure taito imwe to ndakura twina taito rindi uthure taito imwe rindi uge nyonia namba eno to ngwiraga atiriri Njoroge namba ire ikoragwo taito-ini ni ikoragwo mapu-ini no ikorwo mapu-ini koguo woya tuge kwa muhiano taito namba ni 111 wagirwo guthie wonio mapu-ini ha 11 iyo itago nikio nyona yajitie na LR ni kugatia kana yajagia atia kana tariu ugukora tuge ni cia manager ugukora yandikitwo tiriri Divini manager block 1 Divini manager block 1 taito na stroke taito number fulani igacoka hakia ndega kwira atiriri map sheet number koguo tariu dathi dona taito ri jagire kwa bakorora ke Waya menyeka title genuine. Wagiro no kwa title iyo ri. Umithome atiriri. Ni manager Divini block 1 stroke number ya title 111 Ucoke hakienda ri. Uthii uthome map sheet number 1. Umwire atiriri. Negere map ino sheet number ino 1. Gunengere. Uthii urore kana title ino number ino ri. Mapu-ini yo ya thirikari ni ramache haya riu ndo wabeke twambe twekerere tondu kurikia turarikia ne twambe tweka kindu gitagwo summary ya kure gwothe twathie na kuraima bia cigana na mundu agithie site ate na namba yanyu ya thimu ndakwira daisi trendia kuria matu mwana matu Victory Garden phase 2 ni 50 by 100 na turaciendia na a discounted offer ya Christmas ya 259 na this is title inclusive tugacoka tukaima hau twina kuria manager na kuo trade na no 50 by 100 na trade na 399 inclusive na Njoroge twina broti iria ngi mwena wa Kantafu icio nacio trade na 649 Kantafu ni mwena wa Joska ona wahura thimu no ugutaririo ko hari eri wega na thimu itu ndakwira ni 0702 04 46 56 haya retareke turekereria ngwire atiriri moka ni guthira urathira ko mundu raigua guoya ni ukunjirite ni njugira wa muhutiria wa muratiriri January andikite resolution ndi egwikita Valentine ndo gutharia matharagia solutions taruo na mase uratirire andikite resolutions nyingi mwaka uyu no ikinya Valentine cio ni ciathirite ni cia cenji nikio turera muthikiriria itu atiriri na mwiroreri witu ndukaige mbeca muhuko ukawigithie na ithwe na ndukerira
na riu Njoroge ri tukirikireria ri ni ngukenda gukira mwiroreri witu na ndimucokerie ngatho muno mwaka ucio mutunyitiriire mugatuhe support na ithu tutina disappoint ni tukoretwo tuheanite title na no uthie social media ini citu ta Facebook na wone uria tukoretwo tugika ni tukoretwo tukiheana title o muthenya na ndikimwerithirie Christmas njega na makwa mweru mwega na tukiambania next year ndego kuhakikishira ta murugamiriri munene wa Jester ati no tuguthi tugikuhingithagiria iroto ciaku cia ku own kanyamu. Thengio namba ya thimu itu ni 07 02 04 46 56 na ndakora tukoragwo haria mwena wa Ruiru bypass Kamakis building etagwo Crown Z Towers second floor iriganite na KCB na opposite Quickmart. Asante. Tumana mudogo to Stanley Morege wa Kife awekaine ta Jester kana Jester Real Estate niwe CEO wa kambuni iyo na ithu tutainoro ucine tuigende tugucokia guoko. Merry Christmas in advance and a happy prosperous 2026. Tucokia guoko. Thank you. Na twakera muno ndo agwitikira inyu mwitikirite guka kuigithia na ithue muga advertise na ithue na ithu tukamwira mahinda mega we na andu na mutanagia nao wira na aria mwitaino tukamwira tondu ndigucoka haringi mwaka uyu. Merry Christmas in advance and happy new year. Tutaguko kuma. Asante sana. Tumana mundo gitwa murege ndiona mundo gitwa ndito ihurania ingira guku nigetha akorwo agitumenyithia maria akihaririria thini wa tabarira yake muri ngakwendera mahinda mega ugithii na mbere na kwirorera Inoro TV ni ngaienda nituona na muthenya wa ruciria tabarira ino wendete ya Inoro cire kira kiracokerio tugo ndakwira ni Nderito wa ihura na Kimuri.